O rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti wa nyamũkano kĩrĩma-inĩ ũrethegea, mũingĩ wa Nanyuki kaunti ya Laikipia nĩ ũikitie mũhwa wao igũrũ rĩgiĩ mwĩgariũrĩre wa ũteti bũrũri-inĩ, na maroria atongoria mambe matungatĩre mũingĩ mbere ya kũhũra ũteti wa mwaka wa 2027. Nĩtwamathurire na makĩingĩra itĩ-inĩ, twetereire matũrutĩre wĩra, na ũngĩrora gũkũ macinani mwananchi nĩ thĩna enaguo mũingĩ mũno. Kahinda ga siasa kana kahinda ga kwarĩrĩria maũndũ mataratwara Mount Kenya region itũ mbere gatirĩ karakinya, na kahinda kau nĩ gagũka, of which nĩ 2027. Marauga kandi ĩrĩa makahũthĩra gũthima atongoria ihinda rĩa kinya nĩ ya wĩra ũrĩa marutĩire mũingĩ. Kĩrĩa gĩothe twĩrĩirwo rĩ nĩkĩ gĩkĩtwo, nĩkĩ kĩ addressetwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ atongoria itũ arĩa twamaheire wĩra. Kingpin ũyũ rĩ tondũ nĩ marakĩmũrehe rĩ aroka gũtũteithia nake. Kingpin ũyũ rĩ nĩ agũtũthondekera barabara. Kingpin ũyũ tondũ nĩ arakĩrehwo rĩ ayuthi aitũ rĩ nĩ makuona mawĩra. Barabara nene ya kuma Nanyuki gũthiĩ Rumuruti na ya kuma Nanyuki gũthiĩ Doldol, waki wa stadium ya Nanyuki na Nyahururu nĩ imwe cia tabarĩra iria matanyĩte nĩ ikũhingio kũringana na ũrĩa ciĩranĩirwo hĩndĩ ya gĩthurano. Twĩna bara itũ haha kuma Nanyuki gũthiĩ Rumuruti ambaye nĩ nguhĩ mũno gũkĩra gũthiũrũrũka mwena wa Nyĩrĩ ũgĩthiĩ Nyahururu, na ĩrĩa ĩngĩ nĩ ya kuma Nanyuki gũthiĩ Dondo. Korwo no twarĩrĩrie bara ta icio rĩ tũngĩkorwo tũkĩaria kĩrĩa mwananchi arenda kũigua. Number 2, kĩharo gitũ kĩa Nanyuki stadium nĩ kĩarĩrĩirio nĩ president na deputy president, na hĩndĩ ĩyo marĩ gũkũ rĩ nĩ maugire nĩ gatagatĩ ka iharo iria ithano ihetwo kipaumbele. Maugĩte atongoria aya mabataire kũnyitana kwagĩrĩria mũtũrĩre wa Kenya, ĩndĩ ti kũnyitana magĩthingata maũndũ matarĩ na kĩguni ihinda-inĩ rĩrĩ. Mũndũ wa mũnene gũkũ etagwo president na namba 2 in command nĩ mũndũ wĩtagwo deputy president Rigathĩ Gachagua. Koguo reke tũmũhe gĩtĩo na tũmũnyitĩrĩre tũhana ta andũ a kĩrĩma, tondũ mũndũ ũcio nĩwe ũrĩ igũrũ wĩna gĩtĩ kĩrĩa kĩnene mũno. Kingship athuragwo nĩ wĩra ũrĩa araruta, na kingship athuragwo nĩ raia, ndathuragwo nĩ andũ arĩa tũselectĩte. Nĩ morĩtie atongoria aya kwamba kũruta wĩra ũrĩa mamaheire matanarika ũteti-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.